Hi, happy Easter. Gĩkĩ nĩ kiumia gitũ kĩa Easter. Na Easter tũririkana ũhoro wĩgiĩ kũnyarirĩka, gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Ndiũĩ kana nĩwanyita process ĩyo, kũnyarirĩka rũu nĩ ruo, gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Tũkoretwo tũkĩona ũrĩa tũngĩtĩkia Ngai thĩinĩ wa ruo rũrĩa tũrahĩtũkĩra na thĩinĩ wa kũnyarirĩka kũrĩa tũrahĩtũkĩra nĩgetha tuone purpose yake. Ruth nĩ atrustire Ngai thĩinĩ wa ruo rwa gũkua, rwa, rwa gũkua kwa mũthuriwe and the rest of the family na Ngai akĩmũteithia na agĩtuĩka wa kuona purpose ya ruo rwake. Tũkĩ think about Easter tondũ kiumia gĩkĩ tũra celebrate Easter, reke twĩcirie ũhoro wĩgiĩ the sacrifice ĩrĩa yamĩkirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Ahibirania na nĩrĩo rĩtagwo Hebrews 12 mũraini wa kerĩ atĩ Nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa Jesu aigĩirũo mbere yake-rĩ, nĩomĩrĩirie ruo rwa mũtharaba, na agĩĩtĩkĩra gũconorũo, akĩũmĩrĩria gũconorũo, nake nĩaikarĩire thĩinĩ wa, wa guoko kwa ũrĩo gwa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Nĩ tũronania atĩrĩrĩ, Jesu ndaigana kũrora cost ya mũtharaba, ndaigana kũrora gũconorithio, kũmenwo, kũrumwo, njaga ĩrĩa acabire thĩinĩ wa mũtharaba e, e, nĩ nĩ- nĩ kwamũkĩra amĩkĩire kana akĩhĩmbĩria akĩnyita mũtharaba tondũ ndaũnyitire mũtharaba tondũ nĩ mũtharaba anyitire mũtharaba tondũ nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩ mbere ya mũtharaba. Gũtirĩ ruo rũtakoragwo na expiry date na gũtirĩ ruo rũtũraga tene na tene. Gũtirĩ thĩna, thĩna ndũrĩ mĩri nĩguo mũgĩkũyũ aigire. Gũtirĩ maũndũ mokaga ma gũtũra. Na my brother na my sister, nĩ wega ũ look beyond your pain. Jesu arorire beyond the pain. Na kinya Jesu rĩrĩa etaga arutwo ake na rĩrĩa atwĩtaga nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, ũtangĩoya mũtharaba waku ũnũmĩrĩre, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũrutwo wakwa. Ũguo kũrũmĩrĩra Jesu nĩ gũthiĩ mũtharaba-inĩ, nĩ gũkorwo atĩ mũtũrĩre waku wĩna ruo, wĩna, wĩna kũnyarirĩka na wĩna mathĩna, no nĩ kũrĩ gĩkeno gĩũkaga thutha wa mũtharaba, nĩ kũrĩ gĩkeno gĩũkaga thutha wa maũndũ maritũ marĩa tũhĩtũkagĩra. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩ celebrate Easter ya mwaka ũyũ, I have one message for you, nyitĩrĩria mũtharaba, hĩmbĩria mũtharaba. Rathimwo nĩ Ngai, asante sana.